Kũrũmĩrĩra wongerereku o ũndũ ũmwe na ciugo na mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ bũrũri-inĩ, komishoni ya wĩiguano na ũrũmwe NCIC ya ithurano na mĩbaka IEBC na rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI ithondekete kamĩtĩ ya bamwe ikiuga muoroto nĩ gũtacũkĩria makinya ma watho arĩa maremetwo nĩ kunĩra tũnua ithĩgĩ rĩrĩ kĩthurano kĩnene gĩtigĩtie mwaka ũmwe. It's not His Excellency Rigathi Gachagua, CS Duale alone, but we have a list of so many political actors that right now, as we are talking, have been summoned. And you know it's a process. Mwikarĩrĩgĩte wa NCIC Muthikabu Kefanya Mwea akĩbe mũkana ateti arĩa marabũrithania mũingĩ na kwaria rũmena ugĩte IEBC ĩgũkorwo maitho na ateti arĩa mekũnyitĩkana na ũira wa kũigana atĩ nĩ macogeire ngũĩ matigakorwo ndebe-inĩ. Participating institutions have resolved to establish a high-level multi-agency steering committee to provide strategic direction and coordinate the prevention, detection, investigation, and prosecution of hate speech, ethnic incitement, political intolerance, and electoral violence. Mwikarĩrĩgĩte wa IEBC Erastus Thekon ugĩte mũthia-inĩ wa mweri ũyũ megũcabithia ibinda rĩa kĩthurano na maũndũ marĩa megũkorwo makĩthiĩ na mbere akĩũria bonge cia DCI na NCIC gwĩkĩrĩra wĩra-inĩ ũrĩa mathĩrĩirwo. IEBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy. We need a conducive environment for us to hold a peaceful, free, fair, and credible elections. DCI mwene-inĩ wayo yugĩte nĩbete ateti mũkana Mohamed Amin akiuga mĩario ya ateti ĩtarĩ na kĩbarĩro na ya kũbũrithania mũingĩ ya gũtwarĩrĩra bũrũri mwaki-inĩ. For politicians engaged in making those reckless utterances, be it in the public rallies, be it in the digital platforms, their time is up and it is not going to be business as usual. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction. We have agreed with my colleagues here. Kamĩtĩ ĩno yugĩte gũtirĩ rũrĩrĩ rũnene gũkĩra rũrĩa rũngĩ gwakinya nĩ watho na mekũruta wĩra ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra Akenya nĩ matua matu mao makĩũteti marĩ na wĩyathi na matekũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.